wanaigua gukirwo ati andu manehumbira karikiti kamwe ona mangirwa utigane nao uhoro ucio riu ni wikiritwo mukonde ni managing director wa kambuni ya gutwara andu ng'endo cia gwikenia itagwo Bonfire Adventures uria witagwo Sarah Kabu uria riu wiyumiritie kuhoya muthuriwe Simon Kabu urekeri ni undu wa maundu me magigi erega kuhithuria megi kihiko kiao kuringana na uhoro wandikitwo rurenda-ini rwa 2co.ke Sara augite ati ni thitirethi arari nacio hindi iria araumbũranagia ndeto ciao cia thiini na akahoya Simon amuohere ni kwanika njaga yao nenda-ini na riu Sara akoria Simon etikire mahorohie ngui yao mategutengemania ndeto muingi-ini king'ang'a-ini riu ongereire ati ni acokereirwo ni thayu wa ngoro kuona ati hau kavere meciria ma ati kihiko giake ni giakoboba na ni maramuhete gutangika meciria kuingi muno kuona we ni etikitie ihiko ni njega muno na ati tumaundu turia arageragira andu angi ni matugereire maita maingi na makomeriria kuona we ni akenagio ni ihiko cia andu a nyumba yao na riu akiririria giake kirugame o ta icio. Ningi Sara no arathire na mbere gutaririria karugano kao ka wendo ka uria macemanirie aroiga ati macemanirie handu matwarite andu a kambuni ya Google rugendo kuria mwena wa Kenya na magituika arata na marikia kuma kuu magithii na mbere gukatiana na mweri wa Januari mwaka ucio warumirire makiambia kugia ndugu yao ya kiwendo. Oho Sara ni araumbũririe ati ni erire Simon athie na mbere guteithia atumia acio ari nao mbere kuona ati Sara ni ecũranirie ati korwo niwe umwe wao ndangienda gutiganirio no undu uria erire Simon ni ati ndekwenda drama na video cia aka acio kuona oire Simon e muhuriku akimuthambia wega agituika mundurume kieya. Ngiribotera ceceni ya Museneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube kikũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe gũshare na gũcomment kenda wa video ĩno na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Museneneko niĩ njĩtagwo Museneneki wĩ gatũ.